Barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naivasha niho maabitha a rũhonge rwa NTSA makwambĩte hema magĩcaria ngari iria irĩ barabara mũgarũ na watho. No matereba a ngari imwe matinetĩkĩra kũrũgamia ngari. Abithaa wa NTSA Njeri Waithaka augĩte gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana kĩa mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ ĩrehagwo nĩ ngari iria ikuaga athii mũgarũ na watho. Na ngari ici nyingĩ citirĩ na insurance na cithũkagĩria wĩra matatũ iria cioete insurance, cikoya PSV, cikoya motor vehicle inspection na road service license. No birigiceni ĩyo ndĩnamũkĩrwo wega nĩ athii amwe. Badala ya kutuweka hapa na NTSA, NTSA tukipata barabarani inakuwa ni matanga. NTSA imetusumbua ya kutosha. Ngari nini iria itetĩkĩrĩtio gũkua mũingĩ nĩcio inyitirwo na ikũrekagĩrĩrio mwene aruta faini ya ciringi 30,000. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.